Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Ndeto cia gĩkeno gatagatĩ wa mũini wa nyĩmbo cia mũgithi Waithaka wa Jane na mũini wa hau gatene ũrĩa ũramũthitangĩte nĩ kũina nyĩmbo ciake JB Maina nĩ makorwo magĩthingithia nenda cia ũkinyanĩria. Waithaka wa Jane hamwe na aini angĩ a nyĩmbo cia mũgithi nĩ marathitangĩtwo nĩ ũndũ wa kũina nyĩmbo cia JB Maina, no ũndũ wĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ erĩ aya nĩ macemania na kũiguithanĩria na makorwo makĩiguithanĩria maũndũ maigana ũna marĩa monekana gũkorwo magĩkenia Waithaka wa Jane na njĩra nene mũno. MC Jimmy Kajim hamwe na Karagũ Mũraya na John Kamau presenter na mũini ta Karebi nĩ amwe gatagatĩ wa andũ aingĩ arĩa makenio nĩ mũcemanio ũcio gatagatĩ ka Waithaka wa Jane na JB Maina. Na Waithaka wa Jane thutha wa gũcemania ũthiũ kwa ũthiũ na mũini JB Maina na kũiga thayũ na gũkorwo makĩiguithanĩria maũndũ maigana ũna, ena gĩkeno kĩingĩ nĩ ahanyũka nginya nenda ciake cia ũkinyanĩria na akorwo akĩnengereria arũmĩrĩri ake ndeto cigana ũna makĩria thutha wa maũndũ macio marakoretwo makĩmũthingithia kũrĩ ndukũ cigana ũna. Nĩ akorwo akĩandĩkĩra arũmĩrĩri ake akĩmera ndũkanathikĩrĩrie ũrĩa thũ cia mũndũ ũcio ũrĩ na ũgobi nake marauga. Akauga tondũ some people are nicer, smarter and more approachable. Oroho nĩ akorwo akĩanĩrĩra atĩ mweri ũkĩte wa February mwaka ũyũ nĩ agũkorwo agĩka album launch kũrĩa Gĩthũrai 44. Koguo nĩ kuonekana kũrĩ maũndũ makorwo makĩiguithanĩria na kaũndũ kega nĩ kauma thutha wa ndũgamano ĩyo ĩkoretwo ĩkĩhanĩka gatagatĩ wa aini acio na arĩa marerĩkana gũkorwo makĩmathitanga nĩ ũndũ wa kũina nyĩmbo ciao. Atĩ mweri ũkĩte Waithaka wa Jane nĩ agũkorwo agĩka album launch yake. Tũkamwendera all the best na tũgacoka tũkauga gũtirĩ gĩa bata ta thayũ, na rĩu tũrauga atĩ nĩ rwĩmbo rũtate tũkorwo tũkĩrũthũngũtha atĩ maũndũ nĩ makinya mũthia na tũgũcikinyia hau. Make sure notification bell yaku nĩ ĩraikara ĩrĩ on nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Make sure oro rĩngĩ nĩ wakorwo ũgĩ subscribe.